Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugite ni kumba kamiti iria igukorwo ikihurana na njohi ngananie na ndawa cia kurebia kaunti-ini ino arita njira imwe ya kuhukia thina uyu kaimana. Turathondeka multi agency task force rimwe hamwe na county commissioner na county commander nigetha tuthiururuke kundu kuria tugukorwo tumapite kuria kurendio njohi icio cia marima, aria marendia njohi cia marima meharirie tondu ni uhoro wa mati ni tuguthie kumakora. Undu uria ukite kurumirira kaunti ino kugwetwo ari imwe ya kaunti iria igumirwo ni thina wa ndawa cia kurebia na njohi ngananie itongoretio ni Mombasa, Nairobi na Kilifi. Kiambu County ranks among the top counties with high numbers of people who use drugs, that is heroin and others. Kaunti-ini ino icigo iria igumirwo muno ari gicigo mbunge gia Kiamba, Thika, Juja na Kikuyu, na kuria hau kabere gutarari na kuria aria mari na thina uyu mangietha uteithio. While this is recognized as a serious problem in Kiambu, the response is very scanty. There is no clinic available in Kiambu to handle such issues. Kuringana na CS wa ugima wa mwiri Dagitari Rashid Aman, uhuthiri wa ndawa cia kurebia ni king'uki kinene guku bururi-ini na ni unyitite itemi nene hari gutheremia murimu kimiri wa mukingo. Drug use has become a major factor of HIV transmission in Kenya. The prevalence of HIV among people who use drugs is 18.7%. Amau magithiaga na mbere, gavana wa Kiambu James Nyoro ni ahete irabu ciothe nginyagia mwisho wa mweri uyu makorwo magatite marua ma wendia wa njohi, kwaga uguo makorwo makioerwo makinya ma kiwatho. Gugikinya mweri 31 urio gakorwo atari na license mweri imwe gutire mundu ukendia njohi Kiambu atari na license. Ana kuona ugatithia wa marua ma irabu ni undu ukoretwo na thigithigi nyingi kaunti-ini ino, augite no mwaka irabu ciothe ikorwo na marua mugaro na hindi ya wathani uria urariho na matiri na kahinda ga kunanira njung'wa ta uria amwe ya ene irabu icio makoretwo makiendekithia. Na ni turamenya kwina andu mena kuunja maroiga ati marenda kwamba kwaria na ithuĩ matana ya license tutie na kahinda ga kwaria nao. Na kuona irabu ingi ikoragwo hakuhi muno na mathukuru na micii ya andu mugaru na watho, augite muingi o wa kaunti-ini ino ni uhetwo kanya ga kwendekithia irabu iria mangienda ikorwo matura-ini mao. Ni gukoretwo kwina andu aria mathiururukite irabu na makamenya kirabu kiria kiagirirwo kuheo license, na irabu icio igacoka igekirwo notice shopping center-ini ya kuria iri. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhingũra kliniki ya mbere kaunti-inĩ ino ya gũthaitĩra na kũrigita arĩa magumirwo nĩ thĩna wa ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia thibitarĩ-inĩ wa Karuri Banana, Nyoro akĩranĩra gũteithĩrĩria arĩa makũrwo kuma ũkombo-inĩ ũcio. Na koguo facility ino nĩ kũhota gũteithia andũ acio kũrikava, ona thĩna ũrĩa mũnene rĩu nĩ marikava megũcoka meke atia, na ithuĩ nĩ tuoiga tondu o enyewe nio marathi makarehana riu magakiheo treatment yo wona marikava, na ithuĩ nĩ tuoiga nĩ tugucaria mawĩra marĩa marĩrutaga. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Jitagwo Wajku wa Wajku.